Kennedy hihi he kindu werire Ngai ni Ngai eragiro nginya ni andu ta Kennedy Kennedy ni amwirire ucio ndangiaga gukorwo amwirite na Ngai akirirwo indo andu makorwo magĩita kimira na maithori cie ndukanu cikorwo cie concussion maturitie maru kaingĩ na marorete uguo yani marikirite kiundu kingi kiho tondu tuthomire maandiko matwira ati Jefitha ari thiini wa roho agitara matura maria arenda kuhotana agicoka akirira mwathani na mwihitwa kiria gikandunga ni ngakuhe ngurutire kiri igongona ria njino tukuba umuthi wi hau ni werire Ngai uturite ngoro yaku ina cira turite na cira munene muno wa kwiyuria atiriri mwathani na niguo wana ndathima mana ndiri ndahota ndimenyaga guthiaga atia o ndakwirira Ngai ndimenyaga guthiaga atia ngaremu tari wona he mundu wina gicunji nikiramugia gugathi na kiosadi na no kirerire Ngai na Ngai ndakwirite omwirire tondu tari haha ri Jefitha ri no ngahe andu toigwa ati Ngai akimwira njirira aca ona hindi ya hana ri hatiri handu Ngai amwirire atiriri njirira mwana tondu Ngai niangiachuzire kuhuthira mutumia ungi kumukuira munabii niangiachuzire no riu hindi ria hana onanirie maturity tondu what a vow does yonanagia maturity ya ati wi mugima uguo werira Ngai fiu uramenya ati thiini wa maundu ma kiroho you are mature enough to keep your promise you are mature enough to do what you have promised to the Lord. And so tonight niturenda kuhoera andu ari othe ni njui turi aingi rekio na nditareho tondu na ndinaga hindi nderanire na Tobia ni maundu maingi no andirikania he fundi wa nguo wa njira atiriri andikauga atiriri ye nerire Ngai Terema wina maundu maingi ati ki nerire Ngai fundi wa nguo ndagatunya mundu material arabu agikatia ni akoretwo akinyihia oh my god nginya no cio ameraga ni gucirimu riu nona ati ni gucirimu na material cia tigara arabu ukahitukira ku itura-ini ugakora nguo ingi hana yaku bas ndiramenya material no imwe ni hari undu gwathire fundi akiaga kwihokeka can God trust you amen Ngai angikorwo ndo angikwihoka ari ona gutire mundu ungikihokeka hariwe na he rwimbo rwa mutungatiri Mirugi edition rugaga ati no nginya wihokwo wihoke na wihokwo nigetha wihokeke no nginya wihoke Ngai wihoke Ngai ucoke we wihokwo nigetha fiu kumenyekane wi mwihokeku kuri andu nginya thaa ici maratuthikiriria na matingihokeka nginya we mwene you don't trust yourself ndwihokete fiu ni he undu kungithi uguo mathabu makihonoko mahitani gwikinya umuthi twi Friday gwikinya Sunday ukorwo uratuire maru ringi tondu uria gwekika between thaa ici na Sunday he mundu thaa ici mundu gwitwo Njoroge nginya we mwene thimu ni yake no ndehoka gufio nayo ni yake niwe winayo na ikara muhuko wake no he maundu atehokagirwo thimu-ini iyo ndirenda uhinguke maitho umenye atiriri ni urabatara gukorwo we ati Ngai no akwihoke we mwene no wihoke na no wihokwo maundu maigana matatu Ngai akwihoke we mwene wihoke we umenye atiriri ingiranira njuge ni ngwika nima niguo ngwika twina andu maratuthikiriria kwi andu aingi me mitambo-ini werire mundu ni ukamuhe kiratu kio hiki ugieterera mundu ucio athinike maitho-ini maku agithinika mwirire na ukarugama mabiu ukarugama kanyorokie kanua kamiti-ini ukauga Bwana Yesu atukuzwe areirwo gicungi Njoroge tiga maundu mau atiriri ati ndina kanya andu a Ngai ni ngwenda kuheana kiratu kio hiki ucio uhiki ugikinya Njoroge ukiranira pledge ya kiria ya pre-wedding ndwarihire mwihoko uria wari na andu acio werire ugituma ngoro ciao igurare tondu ni monete biu hiki ni wekika ni monete biu ni ukumateithia ni kuri mundu ratuthikiriria wagereire handu gikora mundu ena thina ukimwira reke thi ngagwethere wira na ma ni ngugwethera wira ugitiga mundu ucio na mwihoko
nĩ matitheru ũgĩkorwo we ndũnehokeka na ciugo ciaku na gũtirĩ mũndũ wakũhĩkire kwĩranĩra gũtirĩ ona Ngai we mwene ndahĩkĩte Jefitha kwĩranĩra mwarĩ angĩugĩte ng'ombe noyo angĩaneanire angĩugĩte ngũkũ noyo Ngai angĩamũkĩrire angĩugĩte ngũ auge ngũ iria ngakora kũu gwakwa nja Ngai ngakuohera mũrigo no cio angĩamũkĩrire no rĩu eranĩire mwana wake actually augire mũndũ ũrĩa ũkandũnga gwĩciria meciria-inĩ make eciragia gũtũngwo nĩ gĩkazini kana atũngwo nĩ mũndũ ũngĩ mũndũ takũmũtura agĩgĩtũngwo no kĩrĩa atarĩ kĩngĩ gĩa gũcenjania kwĩna andũ maratũthikĩrĩria kĩrĩa werĩire Ngai no kĩrĩa ũtarĩ kĩngĩ ũtukũ wa ũmũthĩ nĩngwenda gũkũruta cira-inĩ nĩgetha kuma rĩu gũthiĩ na mbere ũmenyagĩrĩre makinya maku maandĩko maugaga Ngai erire Ibrahimu atĩ athiage emenyereire mũno mbere yake ya gĩthũngũ yugaga walk circumspectly ũguo nĩ kuga ũthiage ũkĩroraga hau ndakinya atĩa ũguo ndauga atĩa mũndũ ũcio nderĩra rĩ angĩaga hihi kũgĩa na ũndũ ũngĩ angĩteithĩka rĩ akorwo nĩ niĩ ageterera rĩ na nĩ ndamwĩrĩra na niĩ nani ndakinya na kũu mbere mathĩna makwa maingĩha gũkĩra kĩrĩa ngwĩranĩire rĩ ngũgathiĩ atĩa ũkeĩkĩra kĩratũ gĩa kwĩranĩra nyũmba-inĩ ya Ngai andũ matuĩkĩte kwĩranĩra indo wakorwo kwĩna maũndũ marekwo mũndũ akeranĩra na ndekũhingia ũtukũ wa ũmũthĩ ndoka gũkũria atĩrĩrĩ na kĩũria kĩrĩa ngũgũtigĩra Ngai rĩ no akwĩhoke Ngai no akwĩhoke atĩ wathiĩ rũraya o ũguo ugĩte na kanua gaku agwĩtĩkĩrie kũingĩra ndege atĩ nĩ matitherũ nĩ ũgatuĩka mwĩhokeku nĩ ũkarũgama na wĩra wake tondũ kũu nĩkuo hau nĩho tũrũgamaga hau ũthiaga ũkarũgama harĩa kĩongoro-inĩ kĩra mũtungatĩri niĩ ndathi mũtungatĩri ithuĩ tũtirakĩra Ngai mũtungatĩri ndathi thimiti wa kĩgongona nĩ wako Mwanjĩra nĩ mũrabatara macini Mwanjĩra nĩ mũragiĩka na macini nĩ irang'ong'ora mũtikamake na nĩ mwaigua ndona wĩra atĩrĩrĩ mũtirahoire kĩgongona-inĩ gĩkĩ na ihoya rĩakwa rĩracoka na githĩ Ngai ndaranjĩkĩirio kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũtungatĩri microphone ciumaga atĩa ũkerwo 18,000 icio nĩ mbeca nini mũno ũgeka mathabu ũkona icio ti mbia nyingĩ no commit na kanua mwĩhĩtwa wa kanua ndũrabatara gũthiĩ ũcaine handũ kanua nĩ kaiganu ndaririkana hena andũ aingĩ mũno manerĩra ciana nĩ ũrahetũkire niĩ ngũgũthomithia we ũrege we nĩwe ũkarega gũthoma we kuma hau hatirĩ na mĩhĩtwa ĩngĩ ĩheagwo ciana nĩ aciari wona wahĩtũka wona woka namba njega ũke top 10 nĩngakũgũrĩra kĩheo ũcio no mũhĩtwa rĩrĩa rĩngĩ tũgoka rĩrĩa ngoka nĩngũka kwaria ũhoro wa mĩhĩtwa ona nĩ kũrĩ mũhĩtwa wa nĩngakũhikia na ndigagũtiga nĩ ha hĩndĩ wengĩ githĩ ti gũkũhutĩria nĩ gũkũhutĩria niĩ ndigagũtiga nginya na andũ kũrĩ mathiaga the next level ya mũhĩtwa ũcio makerengaga thakame kanini na karĩa kangĩ kanini magakunda magacona makerana nona Njoroge tigagũtiga nona Shirũ niĩ tigagũtiga gũgacoka ngũgoka mwanake ũngĩ ũretwo Joe kana Kevu rĩu Shirũ kana Rafaelo nona rĩu Shirũ agatukanĩrwo tondũ ena mwĩhĩtwa na Njoroge no rĩu nĩ guoka Joe ena gakari Joe na aikaraga US tarĩ Kenya gũkanyitana tondũ mwĩhĩtwa kwĩhokeka amen tũtongorie mahoya-inĩ ma kũhera na ũcoke ũrekererie kĩrathimo tũcoke tũke tuge ũhoro Ngai witũ mwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ maandĩko maku mauga thĩinĩ wa ibuku rĩa Koherethu 5:5 mauga wega atĩ ndũrabatara kwĩrĩrwo kĩndũ ona ndũkoragwo na ihenya rĩa kwĩrĩrwo kĩndũ na nĩ ũru kwĩranĩra na kwaga kũhingia Mwathani ũkũndũmĩte na ndũmĩrĩri ya kana hihi no wĩhoke andũ nĩ kũrĩ andũ maratũthikĩrĩria ũtukũ wa ũmũthĩ ona nĩ kũrĩ ona ithuĩ Mwathani twĩ haha
na Jehova Ngai nĩ ũharĩrĩirie gũtũnengera riri waku mũingĩ mũno, no nĩ ũroria atĩrĩrĩ ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ, hihi ndamũnengera ũtungata, ndamũnengera riri wakwa, nĩ mũkwĩhokeka na riri ũcio, kana nĩ hĩndĩ mũkũgĩa kanya ga kũnyarira andũ akwa tondũ nĩ ndĩmũtuĩte ũrĩa ndĩmũtuĩte. Ũtukũ wa ũmũthĩ Ngai witũ twarũgama mbere ya kĩgongona gĩaku gĩtheru kĩa matu-inĩ, tũkĩhera mehia mothe na mahĩtia marĩa maumanĩte na mĩhĩtwa ya kanua ĩrĩa twehĩtire hĩndĩ ĩrĩa twarĩ ciana Mwathani, hĩndĩ ĩrĩa twagimarire Jehova, hĩndĩ ĩrĩa watũhingũrĩire mĩrango ya mawĩra, hĩndĩ ĩrĩa watũhingũrĩire mĩrango ya biacara na kũhika. Ngai twarũgamire mbere ya kĩgongona gĩaku na tũkĩhĩta tũkiuga nĩ tũrĩkaga na tũtigeka, tũkiuga Mwathani ũngĩgatũteithia, ũngĩgatũhingũrĩra mĩrango nĩ tũgeka maũndũ matiganĩte. Na rĩu Ithe witũ nĩ mĩaka mĩingĩ na mĩhĩtwa ĩno nĩ tũraga yaragia mbere ya kĩgongona gĩaku. Ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ kĩgongona gĩtheru gĩa thayũ, twarũgama Mũthamaki gũgũthaitha na gũkwĩra atĩrĩrĩ Baba witũ, tondũ wĩ watha nyingĩ Ngai-rĩ, ũtũiguĩre tha na ũtũhe kanya kangĩ, na nĩgetha kuma rĩu ciugo cia kanua gaitũ Mwathani gũtirĩ hĩndĩ tũrĩaragia ona tũtakwamba gwĩkĩra gĩthimi-inĩ ũrĩa tũrakwĩrĩra. Nĩ tũrĩyũragia atĩrĩrĩ Ngai, hihi kĩu ndauga nĩ ngahota gwĩka? Nawe tondũ Ngai witũ nĩ ũteithanagia na nĩ ũheanaga ũtugi mũingĩ Mwathani, nĩ twagũthaitha ũtukũ wa ũmũthĩ ũtũhe ũtugi wa kũrũgamaga na ciugo iria twauga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ kũrĩ aingĩ Mwathani meranĩire na magatũma angĩ maingĩre nginya mathirĩ-inĩ makĩgeria gũkava na makĩgeria gũteithĩrĩria kĩrĩa meranĩire. Ndagũthaitha ta ndungata yaku ũmehererie cira na ituĩro, na kuma ũmũthĩ ũmehe kĩambĩrĩria kĩerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twagũcokeria ngatho Mwathani ũndũ wa kanya ga gũkorwo thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya ũtukũ wa ũgoci. Twahoya Ngai witũ ũthiĩ na mbere na kũmĩtwara iwango cia igũrũ, ũthiĩ na mbere na gũtũma Mwathani tabarĩra ĩno ĩtongoretio nĩ Ndagĩtarĩ Njoroge ĩ take over the airwaves thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na hĩndĩ ciothe tũgũkorwo ha Mwathani tũgĩgũkumia na tũkĩhunjia kiugo gĩaku, nĩ tondũ gĩkĩ nĩ kĩgongona Ngai witũ wĩyakĩire thĩinĩ wa ceceni ĩno, rĩtwa rĩaku rikana ũrĩa rĩrĩgocagwo. Na Ithe witũ tũtigetĩkĩra kũgayana ũgoci waku nawe, nĩ tondũ wĩ Ngai wĩ ũiru. Tukũ wa ũmũthĩ Ithe witũ tũgĩthiĩ kũrĩkĩrĩria, ndarie kĩrathimo kũrĩ bandi ĩno Mwathani, nĩ ndarie kĩrathimo ona kũrĩ Njoroge we mwene, ona kwĩ management ya ceceni ĩno ya Muoroto FM, o ũguo meĩtĩte mũgambo wa ma ũromateithia gũtuĩka guo ũtukũ na mũthenya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ tũrĩ andũ Mwathani magũtwĩroragĩra kũrĩa Facebook, nĩ twamarĩrio tugi na kĩrathimo gĩaku. Ithe witũ kũngĩkorwo kwĩ mũndũ wathire bũrũri wa kũraihu na agĩthiĩ na mwĩhĩtwa ũmũrũmagĩrĩra ũkamwĩkĩrĩra ithimi Ngai, nĩ tondũ ndaũhingirie. Ũtukũ wa ũmũthĩ ndarũgama ta mũthĩnjĩri na ndahoya Ngai witũ wa matu-inĩ ũmehererie mĩgambo ya mĩhĩtwa, na nĩgetha kuma rĩu gũthiĩ na mbere kĩrĩa mekwĩhĩta Ngai makahota kũhingia, nĩ tondũ Jehova nĩ wamagimaria na kiugo gĩaku. Nĩ wega Mwathani, nĩ tondũ ndũkoria rĩngĩ kana no ũtwĩhoke, tondũ Ithe witũ nĩ tũkwĩhokeka na kĩrĩa gĩothe ũgũtwĩhokera Ngai, watwĩhokera marĩtwa Ngai witũ, nĩ tũkwĩhokekera marĩtwa macio Jehova, watwĩhokekera kĩgongona na makanitha Mwathani, nĩ tũkwĩhokekera Ngai wa matu-inĩ. Nĩ kũrĩ amwe aitũ kwĩhokera mĩrũri ya kũina nyĩmbo Jehova, nĩ tũkwĩhokeka, nĩ twagũthaitha ũtũteithie. Nĩ kũrĩ angĩ Ngai ũkwĩhokera ũtugi wa biacara na mbeca ona indo Ngai, Mwathani gũtirĩ andũ tũkaherithia tondũ nĩ twatonga, nĩ twagũthaitha ũtũteithie. No ũtukũ wa ũmũthĩ kĩgongona gĩtheru, ona arĩa Mwathani twĩ haha ũngĩtũtwara kiwango kĩngĩ, ũtũteithie kwĩhokeka rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ wa Nazarethi, nginya hĩndĩ ĩrĩa tũgathikanĩrĩria rĩngĩ na mũthikĩrĩria witũ. Ndahoya Ithe witũ wa matu-inĩ ũmũikarie na ũmũteithie, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩkĩo twahoya. Amen. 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 Wama
Right. Woko nĩ kwa Muoroto FM, Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Amen. No angenia mũno nĩ ũguo twatindania kuma harĩa ciĩhandire thaa 2 nginyagia rĩu rĩ thaa 6 hetũkĩtie ndagĩka cigana cia rũcinĩ, ndagĩka 10. Ngai wamwe akũrathime mũno mũtungatĩri. Amen. Thengio mũno nĩ gũka, ubarikiwe tena sana. Amen. Na tafadhali ũtanathiĩ ndũkĩririkania andũ kanitha wĩha nĩguo Sunday tũcemanie kuo. Tũcemanie kũrĩa Shujaa Mall. Yes. Shujaa Mall ĩkoragwo harĩa barabara-inĩ ya gũthiĩ Kayole umĩte Mama Lucy. Arĩa maũĩ Mama Lucy kana umĩte mwena ũrĩa wa Donholm kana Umoja Manyanja Road. Ũngĩthiĩ ũguo ĩrĩ o bara-inĩ ndĩrĩ handũ hehithĩte, koguo na waigwo nĩ matatũ no kũingĩra ũkaingĩra, na nĩ tũgakorwo na ibada kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Koguo mũndũ ũtũire nyũmba, mũndũ ũtathiaga kanitha kana mũndũ ũgĩthiaga kanitha kũraya, ona kana mũndũ papacĩte tũgũka no oke na tũgĩe na ihinda. No ũcio ũgakorwo wĩ mũthenya wakwa wa mbere kũhunjia mwena ũcio, ngoretwo ngĩhunjia kũrĩa mwena wa Mwiki na rungu rwa bishop wakwa etagwo Reverend Joan Nyakio wa Ngerũro, na nĩ ngũmũtĩa mũno ũtukũ wa ũmũthĩ tondũ wa kũndera na gũkorwo akĩhe direction. Na mũthenya ũcio wa Sunday noguo ngamũrwo thĩinĩ wa ofici ĩno rĩu gũkindĩrwo. Kwamũrwo gũkoragwo wamũrwo wa mbere ũkoragwo wĩ wa Ngai, na nĩ ũrĩa Jeremia amũrĩirwo nda-inĩ ya nyina. Rĩu maguta maya public kana ma andũ makoragwo me ma gũconfirm atĩ nĩ matitherũ, ũguo nĩguo Ngai ekĩte. Na koguo no nyende kũnyita ũgeni nyambĩrĩre na bandi ĩno ya ũtukũ wa ũgoci. Muoroto FM Band. Muoroto FM Band. Mũrĩ ya bata mũno na karibuni sana. Ũkai tũtungate Ngai na o rĩu matukũ matanathiathia Ngai nĩ ekũmũrathima mũno. Tondũ ũũ mũrĩ tiguo mũgakorwo rũciũ. Ona ithuĩ matukũ marĩa twambagĩrĩria maũndũ maya ma ũmemerekia, ũũ tũrĩ tiguo twarĩ. Hĩndĩ ĩyo ndũngĩatwendire, hĩndĩ ĩyo ndũngĩatũthikĩrĩirie mũno, no Ngai nĩ athiaga agĩkagĩra mũcamo ciugo-inĩ cia andũ. Ndahoya Ngai amwĩkĩrĩre rwĩmbo rwanyu mũcamo, nĩgetha ona hĩndĩ ĩrĩa mwaina arwamũkĩra ona andũ makarwamũkĩra, tondũ nĩo maramũthikĩrĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nawe Njoroge Ngai agũtue o ta coro wake, akũhuhe o mũno, na rũrĩmĩ rwaku arũtue ta karamu ka mwandĩki mũũgĩ, wandĩke ngoro cia andũ kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩngũtĩĩka mũno makĩria gĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa arĩa ndĩrona magĩtũma sadaka ciao. Nĩ wega ũkamenyaga hĩndĩ ĩrĩa Ngai oka gũkwarĩria, tondũ ndeto icio ndaria ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ ndeto nditũ, ti ndeto iria Ngai aragĩria andũ o mũthenya. Na koguo ũngĩmenya atĩ nĩ matitherũ ũguo ndauga he handũ ũkuruhanĩte naguo, nĩ wega kũruta gĩcunjĩ gĩaku gĩa kwĩhoroheria, nĩ wega kũruta gĩcunjĩ gĩaku gĩa kwĩra Mwathani niĩ nĩ njũĩ Ngai ndiĩhokekete, no kuma rĩu nĩ ndĩrenda gũtua matua ma kũrũngĩrĩria njĩra ciakwa. Ngai ndiĩhokekete icunjĩ-inĩ, ndiĩhokekete mĩhothi-inĩ, ndiĩhokekete maũndũ-inĩ marĩa mothe ndanakwĩrĩra. Ndagũthaitha twarana na niĩ rĩngĩ, wambĩrĩrie thabarĩ njerũ. Namba yaku ĩrĩa ũngĩtũma gĩcunjĩ gĩaku, kana ĩrĩa ũngĩtũma microphone, kana ĩrĩa ũngĩtũma ndarama, tũtirĩ kĩndũ tũrĩ tũtirĩ kĩndũ tũrĩ tũhana o kana ga gũciarwo ũrĩa ngugĩte kũrĩa Kayole. Na no nyende kũnyita ũgeni partner, mũndũ ũngĩenda gũpartner na ũtungata wakwa. Namba yakwa nĩ 0722 71 32 31. No ũmĩige tondũ rĩngĩ thaa ici ndũrĩ kĩndũ, no rũciũ nĩ ũgakorwo na kĩndũ, tondũ Ngai ndaimaga mũhandi mbeũ. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Tũcemanie mũthenya wa Sunday. Njoroge nĩ ngarora mũno, nĩ ngaikara ngĩroraga rĩingĩrĩro nyone mũkĩingĩra, nĩgetha ndigĩrĩre atĩ arĩa magatongoria igongona nĩ magĩa na kanya ga kũmũteithia. Amen. Asante. Ithuĩ nĩ tũgoka, no ona tũngĩikara tu thĩ tũkorwo nĩ tũkũnyitĩrĩire nĩ sawa, handũ hau nĩ hega. Nĩ ndĩranyita no ndauga atĩrĩrĩ nĩ ngaikara ngĩroraga, tondũ maandĩko maugaga wa gũtĩo atĩo na wa gwĩkĩrĩrwo ekĩrĩrwo. Asante sana. Ngai akũrathime. Nĩ ndatĩĩka. Na nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũrehera kiugo kĩu ona gĩkĩritũ. Ngai akũrathime mũno nĩ gwĩtĩkĩra kũhũthĩka. Nĩ twakena na nĩ watwarĩria na andũ arĩa tũratuĩkĩte mĩitũ
aria turakuhiriirie thikũ 40 ntugucenjia ntugucenjia icio no cio tugire itikongererwo ti mongererwo no icio itigakire cikare cirio 40 ni tukoretwo twi mahoya-ini tukiuga mwathani ndagatikire icio ciongererwo nigetha kugie na ihinda ria kwirira. In fact every word kiugo giothe giukaga kurehe repentance, giukaga kurehe andu gucokerera Ngai. Ano wega tumenye atiriri maundu maya mothe ni tore tugaga ndirenda juice iria yitagwo cocktail ndungihota gutwika ati unyuaga o mango ehie no nginya unyue kindu balance na nikio mwathani aratuhundura agatucokia tondu mwihitwa ni uri hinya niguo watumire mundu gwitwo Jefitha akahotana. Amen. God bless you. Asante sana. Hetagwo mutungatiri Pastor Dr.